Nĩ gĩcanjama kĩragucĩrĩirie magana ma aikari taũni-inĩ ya Naivasha thutha wa ekũĩrwo erĩ a ũici wa ng'ombe kwanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ. Aya erĩ marathiũrũrũkĩrio taũni-inĩ ya Naivasha mũthenya barigici mombĩrĩirwo nĩ njũkĩ ũthiũ makĩrĩaga nyeki o ta ng'ombe. Kũringana na Mariam Wambui, mwene ng'ombe ĩrĩa ĩiyĩtwo, akinyũkirie ikinya rĩa gũcaria ũteithio kũrĩ mũragũri thutha wa kwaga umithio o wothe kuma kũrĩ maabithaa a borithi. Niliibiwa ng'ombe Saturday, ile nyingine iliyopita. Nikaripoti polisi, nikakaa nikigojea polisi waitafute, wakuitafuta. Sasa mimi nikatafuta njia zangu za kuitafuta. Nikatafuta daktari, nikampigia, nikamwambia nataka ng'ombe yangu imepotea. Akanitisha 20,000 nikatoa. Wambui augĩte rĩrĩ nĩ iherithia rĩiganu kuona bata wake ũrarĩ o acokerio ng'ombe yake. Popote ng'ombe inaenda kuuzwa hainunuliwi. Walikuwa wameifungisha kwa hizo wiki zote. Sasa ndio wakanipigia simu wakaniambia ng'ombe imepatikana nikujie. Lakini hiki kitendo kimeleta mwangaza katika area hii. Juu hakuna mtu atadhubutu kuchukua kitu ya mwe. Hata nimechukua namba yao. Juu naweza saidia mwingine akiimbiwa. Jay Sumba, umwe wa aragũri arĩa marahũthĩkire gũkinyĩra ng'ombe ya Wambui, augĩte ica ikuhĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ na bodaboda taũni-inĩ ya Naivasha nĩ ciongererekete. Kuna watu kama 2 watatu wenye waliibwa, mwingine aliibwa ng'ombe, mwingine akavunjwa duka, wakakuja hadi kwangu hapa kuona kama tafuta usaidizi. Sasa asubuhi ya leo ndio nimesikia kuona kama mama analalamika, anasema hani nini yake haiwezi kufanya. Ameenda polisi akakosa kupata mazuri na akakuja hapa nayo namfanya amekosa kupata. Kamwambia tulia. Maabithaa a borithi mararĩ na ihinda iritũ kũgayũkania mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie kwĩrorera gĩcanjama gĩkĩ, amwe makĩenda kũmundia ekũĩrwo aya mwaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia gia tutanakinya mwena wa mathako na njĩra ĩrĩa yo tuge atĩ cia berere ciarirwo itigunaga na ona cianoria cinoragia ya mwena ũmwe, koguo nĩ wega mũndũ gũkĩramata indo ciake na gwĩthema indo ciene tondũ itirĩ ndokeirwo nũ hota gũkorwo kĩrĩa nyeki